bururi na gikorwo gikihituka rutu kikimetirire uri gikorwo kana maumirira mayo maria mekorwo magikionekana kuria mwena wa bunge ya the Senate. Raila promises youth fund to businesses, maundu makigie mutongoria wa kiama kia ODM na mutongoria wa muungano wa Azimio la Umoja gugithie na mbere na gukiendia na gukirira muingi maundu maingi gigithie na mbere hutitie jikurukitie uguo. Many politicians are charged but not found guilty. Na maundu makigie hate speech na meario gicogera ngui ni gurakirikana ati atongoria aingi ni makoragwo magikinyitwo na magituika ati ni makinyukirio makinya kama gukorwo magigikio ngono na gutwaro igoti no gakirikana aingi nera makoragwo makinyukirio bao-ini no matikoragwo magikionekana makiri na thina. Kome urges new magistrates to complete all cases within 60 days. Maundu makigie mashira maria makiri magoti-ini na Lady Chief Justice Martha Koome akiaria rakiuga ati akiamura majaji ero akorwo ikimera mashira maria makiri magoti-ini magirire gukorwo makirigite na thiku 60 ciuka tugitirira kuona kana kahinda-ini gaka ga thiku 60 mashira maya ni megukorwo magithiririkira. Central Bank fights off order stopping liquidization of bank. Maundu makigie fegi ya Central Bank gukorwo ikiariria fegi ya Imperial Bank ndega ikorwo ikihingo icio nacio cikirio ho. Governors Kalonzo fight for Ukambani leadership. Ni magavana kuma gicigo kia kuria ikamba-ini gukorwo magikirwirira maundu magikigie kana gukorwo magikirwirira maundu magikigie utongoria na no gukorwo akiri mutongoria no kuga na no gukorwo agikiuga na gugituika ati niwe gukorwo akirita mwaria wa ruriri. Is it okay to ban aspirants from sending exam cards? Ni wega gukorwo tukirugamia atongoria kwaya gukorwo magituma kadi cia success nginde igeranio na ndirakimenya mugeni wakwa kana ageni yakwa ndikiri na rucini rwega ni gukorwo gikimuria kiuria giki hihi ni wega gukorwo tukirugamia maundu ma gukorwo tugitumira ciana iria cikire high school success cards tuko tukiona ndeto nyingire gatheti-ini ya The Daily Nation kiona Raila maps blue and red green poll zones maundu makigie mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gukorwo agikimaka kuria gwake gukiri kwega makiria kuria gwagituka strongholds agikorwo agikimaka gukiri na rangi wa blue, battlegrounds agashikira rangi wa green, weak and vulnerable grounds agashikira rangi wa red nigetha hote gukorwo kana rangi mutune nigetha gukorwo agikimenya campaign ciake agicitwarithia atia. Ngucanio cia migunda bururi ciragithiga yamu haha gakiona muthuri umwe gugituika ati ni akoretwo agithikwo mugunda-ini wa neighbor yake uri thutha wati mugunda wake uri agieta wake ukorwo kiri na ngucanio na tikaikanio ya kimiario. Ruto akiaria karatathi-ini ga gatano ni raigirwo ikiuga na kihemukana muritu kuri atongoria aria makiri kiama-ini giake kia UDA gura kimera makorwo magicunga na magicunga ciugo ciao ni mekorwo magikiariria kuri muingi agakiuga ati wenda gukorwo akinyitanira na andu marakitambia miario ikigie rumena maundu makigie mythical nturi korwo kirekereirio na bodi ya shilingi milioni 2 ni ndeto kitaburukitio wega karatathi-ini ka mugwanja ka gatheti ino ya The Daily Nation. Maundu macio ndaikorwo magikwira ma muthuri ucio raikorirwo aikiheo ngoro ya ngurwe na magikiri hau ndakimona mataburukitio wega muno makiria. Thieti uguo ndikiriirie na gatheti gikiona ta haikire na undu ndirakorwo agigitiga na thutha yakihoka rugo kiri na umenyo wa maria makire magatheti-ini maitu ni yambe ngutumairiga ro imwe agicokereria mitambo ni gukorwo gicokereria na mugeni wakwa uri tuko tugitwarithania nake na tuko tugikimenya maundu makigie uteti wa bururi na uteti wa kuria agitoka na kuria aratanya gukorwo agitongoria gukorwo ugithie na mbere ati ni gitoka maua magidukanyire mitambo ya muri ndiracokereria.
Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ojoka kirithima thina njira ya mwanya nayo no kuingira giothini wihotanire kimanjika gia gukumagaria Christmas uri urathaka maita maingi noguo wina mieke meramu ya kwihotanira o muthenya na o wiki muhotani akainukia ciringi 300,000 thaka umuthi wihotanire ingira thimu-ini yaku uthie ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 760202 account name Gikuyu TV. Ririkana uri urathaka maita maingi noguo mieke ya kwihotanira imingi. Pata cash na win lotto. Yuthi giki ni kihitukie ni Betting Company and Licensing Board niyo BCLB. Togeni thini wa Better Me Options Rehabilitation Center. Ino ni center ya urigitani wa unyui wa njohi na dawa cia kulevya. Madigitari aguku ni mathuri magana magathuthuria murwaru waku na njira ya uigiririki munene. Guku kuri na atarani na athurimi a meciria neo psychologist. Riria murwaru waku ekinya thini wa center ino aroragwo agathurimwo agathondekwo akaya kuhona agacokereria mihango yake ya o muthenya. Araniria nao kuhitukira kifugo 786971 ona kana Better Me Addiction Treatment @gmail.com. Nilikuwa na shida ya uraibu wa madawa kulevya, nilikuwa natumia pombe, bangi na miraa. Niliweza kwenda Better Me kupata usaidizi. Nilikutana na madaktari, psychiatrist waliweza kunisaidia. Niliachana na uraibu wa miraa na pombe na bangi. Saizi najiona nimekuwa mtu mzuri, naweza kufanya kazi. Kwa hivyo ningependa kuwashauri wale wengine ambao kuna shida ya uraibu wa pombe, miraa ama bangi waweze kukuja Better Me Rehab, pia wao wasaidike. My name is Deborah Obara. I'm a counseling psychologist at Better Me Options Rehabilitation Center. We are located along Kiseria Nisinya Road in Kajiado County. Wekinye kuo waranirie nao imwe kwa imwe na ndugatuika wa kwirira. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes.
There is much learning with educative shows on Star Times Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Watu wa Kenya, it's already Christmas on Star Times. The kids can enjoy Batman, Spider-Man and SpongeBob on Toonami and DreamWorks. Ladies, a new drama, White is the Color of Love on Rainbow TV. Love Thy Woman on Novella E+. Romance in Insolent Heart on Star Life. Wedding drama in Very Waiting on Z1. And football fans, the Coppa Italia second round on Tuesday and Wednesday. So don't miss. Pay 2 months today and get 2 months of higher bouquet to enjoy the best programs. Star Times, your best choice for family entertainment this festive season. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ojoka kirithima thina njira ya mwanya nayo no kuingira giothine wihotanire kimanjika gia gukumagaria Christmas uri urathaka maita maingi noguo wina mieke meramu ya kwihotanira o muthenya na o wiki muhotani akainukia ciringi 300 thaka umuthi wihotanire ingira thimu-ini yaku uthie ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 760202 account name Gikuyu TV. Ririkana o uri urathaka maita maingi noguo mieke ya kwihotanira imingi. Pata cash na win lotto. Yuthi giki ni kihitukie ni Betting Company and Licensing Board neyo BCLB. Dakunyitogeni thĩinĩ wa Better Me Options Rehabilitation Center. Ĩno nĩ center ya ũrigitani wa ũnyui wa njohi na dawa cia kulevya. Madagĩtarĩ a gũkũ nĩ mathũrimaga na magathuthuria mũrwaru waku na njĩra ya ũigĩrĩrĩki mũnene. Gũkũ kũrĩ na atarani na athũrimi a meciria neo psychologist. Rĩrĩa mũrwaru waku ekinya thĩinĩ wa center ĩno aroragwo agathũrimwo agathondekwo akaya kuhona agacokereria mĩhang'o yake ya o mũthenya. Araniria nao kuhitukira kifugo mugwanja inyanya mugwanja ithathatu kenda imwe kenda mugwanja igiri ona kana Better Me Addiction Treatment @gmail.com. Nilikuwa na shida ya uraibu wa madawa ya kulevya, nilikuwa natumia pombe, bangi na miraa. Niliweza kwenda Better Me kupata usaidizi. Nilikutana na madaktari wa psychiatrist waliweza kunisaidia. Niliachana na uraibu wa miraa na pombe na bangi. Saizi najiona nimekuwa mtu mzuri, naweza kufanya kazi. Kwa hivyo ningependa kuwashauri wale wengine ambao kuna shida ya uraibu wa pombe, miraa ama bangi waweze kukuja Better Me Rehab, pia wao wasaidike. My name is Deborah Obara. I'm a counseling psychologist at Better Me Options Rehabilitation Center. We are located along Kiseria Nisinya Road in Kajiado County. Wikinye kuo waranirie nao imwe kwa imwe na ndugatuika wa kwirira. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV.
Muliro wakwa na kishokereria mitambo-ini na turia ngoretwo ndakwirira ni ati ngoro gicokereria na ageni akwa rucini rwego rwa muthenya wa umuthi na tukire haha tukorwo tukirunga maundu makigi uteti wa bururi tukorwo tukimenya o mundu gicigo giake kiria aragikorwo akimereria matara rigi kana kuringana na mairĩti iria makiri nayo na magikirire ndikio magikinyitie ha ndikio kwina maraika polls magakiuga nie ni ngaingira na gikira tukiri mieri 3 tutakinya githurano-ini na ndikio no nditukorwo tukiarĩrĩcio na njĩra munyandadu kumuno makiria mwiroreri wakwa kire wikana gutengana harĩa page-inĩ ya Facebook Gikuyu television akorwo kindumira ndumĩrĩri yaku nikorwo kikimithoma mitambo-ini imwe kwa imwe wena wakire harĩa muciĩ korwo gitengera mwena wa SMS line yakwa ikire house screen-inĩ yaku ni 0748883123 nikorwo githoma ndumĩrĩri yaku rucini rwega rwa muthenya wa umuthi. Good morning. Yes, ukihana atia? Utie na yambiririe nawe uguhiriria ukorwo gitugeithia mwirori witu ukorwo kimwira gicigo kiria ukiumite gikimenya we tukire mugeni muno ukorwo kimugeithia mwirori witu rucini rwega. Thank you muno bwana Kamau. Niguo Hamaritwo makwa jetagwo Deacon David Ndungu wa Kimani. Ritwa ria giciaca ni Deacon witu kana muko muthai jiarirwo itura ria Kihurerio kundu gwetagwo Kigumo, ngathomera cukuru wetagwo Kihurerio primary, ngathomera thukuru wetagwo Kigumo secondary, ngacoka ngathoma thiini wa Presbyterian University na ndi muikari wa Komuthai. Niguo Komuthai ti gucera Komuthai ti gucera Komuthai ni guciarirwo wana wakwa wothe ukurira kubu uguo na Ngai akiri o mwena witu. He mutongoria ku bũrũri-inĩ araririe mĩario ĩngĩ ĩtarĩ mĩega na arakorwo akĩra andũ matige kuma hena mĩario arahũthĩrire hau mbere atanera andũ marauma icigo ingĩ magoka kũrũgama kũndũ kũngĩ arakĩmera ndangĩmahe kanya ndakiuga we ndũgĩkĩrwo mĩario ta ĩyo ũkĩrĩ waku. Niĩ ndĩ waku. Yes. Mheshimiwa, morning. Morning to you. Yes. Korwo kĩithia mwĩrori ũkĩmwĩre umĩte mwena ũrĩkũ? Thank you. Mwĩrori witũ wa Gikuyu TV. Niguo Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Benson wa ihenya wa Kimani. Niguo gwitũ nĩ itũra rĩega mũno rĩtagwo Kĩgaa. Kĩgaa ĩ thĩinĩ wa sub-location ya Mũtatĩ. Niguo thĩinĩ wa ward ya Mũtatĩ ya Mwangi ward. Niguo thĩinĩ wa constituency ya Gatũndũ South. Kũu nĩkuo ndungataga, kũu nĩkuo thomeire thĩinĩ wa Nembo High School na nĩ ndungatĩte kanitha wa Deliverance for 21 years. Wow. Kũu nĩkuo gwitũ. Kũu mũthirikĩri na atungatĩri. Yes. Wa mũtungatĩri wa kanitha gaitũ karĩa kangu. Nĩguo nĩ wa kanitha wa PCA ĩrĩa yarũĩrĩire wĩyathi. Karĩa gatendaga. Wow. Hele mwandĩki wa ndĩrekuo ngĩigua maoni manyu mwandĩki wa gĩthiti ũmũthĩ nĩ andĩka na ũria kĩũria na tũrĩnyuĩ mũkĩrĩ atongoria nĩ inyuĩ makorwo mwakĩhutio mũno makĩria akorwo akĩũria hihi nĩ wega atongoria arĩa mũrakĩrũgama itigũkorwo mũgĩtũmĩra ciana iria ciĩ mathukuru-inĩ success card nyambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Benson ndikĩũĩ kana woni waku kĩhana atĩa nĩ wega gũkorwo mũkĩmatũmĩra kana mũkiuge nĩ makĩhĩtũke mũmahoere mũmendithĩrie Ngai? Ngũciria ũhoro ũcio nĩ mwega na nĩ wa kĩrathimo mũno, especially mũndũ e mũtongoria akoragwo akĩwish andũ othe mone wega. Koguo tondũ nĩ tũhoyagĩra arutwo aitũ magĩcoka mathukuru magĩthoma, koguo na mahinda maya mareka kĩgerio kĩao nĩ wega kũmawishĩra all the best na kũmawishĩra success cards kũmandĩkĩra na makaigua nĩwe wamandĩkĩra tondũ arutwo aitũ kĩrĩa marabatara nĩ kĩo kĩa mwĩhoko. Koguo success card ikoragwo ĩkũheana kĩo kĩa mwĩhoko na kwĩra mũrutwo it can be well na no ahote. Koguo nĩ wega mũno kũmandĩkĩra. Mũndũ gwĩtwo Mũkũmũthai ndikĩũĩ nawe we nĩ ũramandĩkĩra kana ũgũkĩona kũgera njĩra ĩyo? Gwĩciria ũhoro wĩgiĩ kwendera ciana citũ maũndũ mega nĩ wega kũmandĩkĩra na reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mwana kũmũhe hope thĩinĩ wa mũtũrĩre na kũmuonia ũrĩa wothe akoretwo agĩthoma rĩ we ti failure we nĩ egũtuĩka mũhotani. Ũguo kwandĩka success nĩ njega na niĩ ciakwa already nĩ ndayarisĩte, ũguo nĩ ngũmarehera Komuthai mathukuru mothe success nĩ tũgũka nacio. Niguo na tutanaingira maũndũ-inĩ marĩa ndĩrenda tũgĩkĩarĩria mũthenya ũmwe hena mĩario ĩkoretwo ĩgĩkĩario kana mĩario yakĩario mũthenya wa Jumamothi kũrĩa kĩama-inĩ kĩanyu kĩa UDA na kĩũria kĩnene ndĩrenda gũkorwo gĩkĩorea ũtereria na ndĩkĩũĩ kũringana na mĩario ĩyo we kũrĩ andũ mararia magakiuga yakĩrĩ mĩega nĩ mũndũ kũnyitwo anyitirwo kĩmahĩtia angĩ makiuga ndĩakĩrĩ mĩega na nĩkĩo gĩkinyĩtio nginya igoti-inĩ ndĩkĩũĩ we ũrakĩona mĩario ĩyo yahanaga atĩa? Niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ũndũ wĩgiĩ Limturi
na kuringana na ũrĩa igire akĩaria ũhoro wĩgiĩ madoadoa in fact niĩ ndingĩmũsupport kuringana na ũrĩa aririe although rĩu mĩnyitĩre ya andũ rĩ ĩkoragwo ĩ tofauti. Kĩrĩa aregire gũbabanua rĩ aregire gũbabanua atĩrĩrĩ aragia ũhoro wa madoadoa akĩkĩra ũndũ ũcio angĩaiguire ndarenda madoadoa arenda kuma president nginya MCA tũthurĩrwo andũ a UDA no nĩ aregire gwĩkĩraga cross kau kana kwaria ũndũ ũcio augire madoadoa na rĩu kiugo madoadoa rĩ kĩanagwetwo na gĩgatũma bũrũri ũkorwo ũrĩ na thĩna. Ũguo no njuge na nĩngũcokeria mũnene witũ wa kĩama deputy president witũ William Ruto nĩ tondũ nĩ ara apologize na arakiuga mũndũ wothe especially kĩama gitũ kĩa UDA nĩ tũgũkorwo andũ magĩcunga mĩario yao nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũrĩ na thayũ na tuikare na thayũ niguo. Arĩki mheshimiwa Benson kuringana na woni waku nĩ kahinda na nĩ twambia nĩ ũteti rĩu nĩ ũkwambia na tũkĩrĩte handũ tũrekĩterera bunge korwo gĩgĩbunjwo na andũ marĩa marakĩroga maitĩ makorwo magĩkirizaini na ndikĩũĩ kuringana na woni waku nĩ ikinya rĩega tuoya kuringana na mĩũrio ya ritũ rĩ nĩ is it a good gear to start? Nĩ thengiũ mũno ngũciria mahinda matũrorete moteti nĩ gũkorwo ũkĩarahũka temperatures nditũ mũno cia ũteti na thĩinĩ wa ituĩka rĩrĩa rĩkuo rĩronekana nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩa na ituĩka especially icigo-inĩ ciothe cia bũrũri wa Kenya. Kĩrĩa ingĩenda kũria atongoria mahinda maya twĩ namo reke rũrĩmĩ rwitũ rũtige gũteng'era mbere ya meciria. Koguo mũndũ atanahiũha kwaria akorwo nĩ arahota gwĩciria na gũkera ciugo ciake iria gũkorwo akĩarĩria andũ. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũthomaga kĩaragia kaiga rũrĩmĩ rũhana ta gacinga na no gakanie mũtitũ mũgima na rũrĩmĩ nĩ rwakaga na nĩ rũmomoraga. Koguo na ciugo icio cirario nĩ mheshimiwa Rituri especially mahinda ta maya ũguo nĩ wega rĩngĩ ona mũndũ akamba kũmenya ciugo iria cikoragwo ciaragio cigacocera ngũĩ na ũkamenya kiugo kĩna ingĩkĩaria kũna na ingiuga ũndũ fulani kwĩ andũ fulani ũndũ ũcio no ũcogere ngũĩ. Koguo mũndũ atanaria especially atongoria mahinda maya nĩ wega gũkera ciugo iria mũndũ agũkorwo akĩaria ona no tũraiguire ciario nĩ mheshimiwa ũngĩgũtĩa mũno kũrĩa Thĩka na araikara handũ araria na ciugo icio nĩ irehete thĩna mũno igathumbũra nginya tumia makaria nĩ tondũ wa kiugo kĩraririo nĩ mũndũ ũmwe na especially ingĩongerera ũhoro wa kwĩmenyerera kwaria na marakara. Waigua nĩ ũrakaraga mũno kana nĩ ũhiũkagĩrwo mũno especially mũtongoria nĩ wega kwambia gũthima marakara maku ũkareka temperatures ikuru ihorere nĩgetha tũhote kũmenyerera wananchi andũ arĩa matũiguaga tũkĩaria nĩgetha tukona ũtongoria mwega. Niguo wa na rĩu mũgĩcokia kĩũria gĩakwa na njĩra na nĩkĩo mwĩrori kwĩrire mũthindĩkĩre na hutio kĩgua ona ciũria iria iragĩcokio no bacĩrĩri wa thĩinĩ mũno makĩria na mũndũ mũkũmũthai nĩ kũkoretwo na mbiri ĩkoretwo kũrĩ mwena wa mbunge ya bũrũri na kũringana na mĩũrio ya atongoria makĩaria rĩ kaingĩ marakorwo magĩkiuga atĩ hihi nĩ kwa atongoria amwe marathura nĩ ũrĩa gũkorwo makĩ-influence nĩ kĩama na gũkorwo makĩrwo ũrĩa megwĩka no itua rĩrĩa megũtua mũthenya wa kana itua rĩrĩa magĩtuire arĩa makĩrĩ kũrĩa mbunge ya bũrũri rĩrĩa ya gũkamarĩa thikũ cigũka na nĩkĩo hihi woni wakwa ũkĩrĩ ũrĩkũ kũringana na ndereti wĩra akĩrĩ kũrĩa mbunge ya bũrũri? Niĩ woni wakwa nĩ atĩrĩrĩ niĩ ndirasapota ũhoro wĩgiĩ bill ĩyo wĩgiĩ ũhoro wa coalition tondũ reke ngwĩre ndũngĩũka ũnjĩre tũrathiĩ kũhĩta na tũtirĩ tũranyita gabũkũ tũtirĩ tũranyita gathia wanji kũnjĩra nyama irio kwenda. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ tũingĩre tũthiĩ tũhĩte twanyita thia rĩ tũigĩrĩre metha-inĩ twĩrane atĩrĩrĩ tũkũgayana atĩa. No rĩu o ũguo ũrauga nĩ kũrĩ andũ magakorwo marĩ na thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa bill ĩyo na bill ĩyo nĩ kũũmica andũ aingĩ mũno nĩ tondũ kũringana na ũrĩa ĩrahatũkirio nĩ kũrĩ andũ aingĩ matakahota gũthiĩ na mbere tondũ coalition mũtingĩka coalition nĩ ĩrekagwo no tũtingĩamba kwa agree atĩ ngakorwo ndĩ na kĩ tũtahotanĩte. Rĩu rĩ tũngĩagree nawe rĩ ũkorwo rĩngĩ wĩna kĩama X rĩ twagree nawe rĩ ũngĩkaga gũthurĩrwo mũndũ ona ũmwe rĩ ũgacoka gũthiĩ atĩa. Ũguo nĩ wega tũrore ũndũ ũcio na
niĩ ndĩrĩ o UDA na UDA ithuĩ gũtirĩ kĩama kĩna waragania ta UDA gũtirĩ kĩama gĩgekwo nomination ya waragania ta UDA ũguo ndĩ UDA na kũu nĩkuo tũgũikara na ithuĩ nĩtũsapotete mũnini witũ wa bũrũri na nĩtũranyita guoko mũno ona president witũ tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ president Uhuru rĩ na Ruto rĩ niĩ ballot ĩrĩa ndatikire yarĩ na andũ acierĩ ũguo niĩ ndingĩhota kwamba kũmatigithũkania ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ na nĩtũraugire ithuĩ tũrenda gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa thirikari yambĩrĩirie tũgũthiĩ naguo na mbere niguo Mheshimiwa Benson ngoro ngĩgĩũka mwena waku ũgĩcokagia kĩũria kĩu na kuongerereria kĩũria kĩngĩ nĩ tũrona andũ marũa mũno na ndikĩũĩ nĩ mbica ĩrĩkũ ĩrakorirwo igĩkĩonekana kũrĩa icagi-inĩ na gũkĩrĩ mwana ũkoragwo akĩonina kana nĩ ngenda gũtongoria na kana nĩ ũndũ ũrakorirwo ũkĩhutia rĩngĩ mĩtugo ya ciana citũ cigĩkũra nĩ mbica ĩrĩkũ ĩrakorirwo ĩgĩcorwo nĩ atongoria aitũ. Okay, thank you muno itanacokia kĩũria kĩu nĩ ngomba njoke kĩũria kĩu kiuma mbere Mheshimiwa aria ũhoro wa political party bill ya coalition ĩrathi na mbere bunge nĩ bunge itũ ya bũrũri na rĩu thaa ici ningĩ ĩtwarĩtwo kũrĩa senate marore mekũmĩthũrima marore ũrĩa megwĩka kĩrĩa ingĩenda kwĩra Mheshimiwa haha nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega bũrũri ũyũ especially ithuĩ andũ a Mount Kenya twambe tũririkane mĩaka makĩria ma mĩaka ta 30 mĩhĩtũku nĩ twarũire mũno nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo multi party tondũ tũrĩte bũrũri warĩ na kĩama kĩmwe kĩrĩa getagwo nĩ baba na mama na kĩarĩ gĩa kũigio ũterwo na rĩu mũndũ ũcio aigaga ũrĩa aina Rift Valley nĩguo Central ainaga nĩguo Mombasa ainaga na tũgĩikio thĩinĩ wa gĩkabũ kĩmwe gĩa gũtũra tũiraga rwĩmbo rũmwe na Mheshimiwa Matiba arauguruka ũhoro Charles Robia na andũ angĩ gũkũ Mount Kenya nĩ marutire wĩra mũnene mũno nĩgetha marehe a multi party democracy thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ gũkĩambĩrĩria ũhoro wa mfumo wa ciama nyingĩ na rĩu nĩho twambirie ciama ta for the asili for the people for the cikĩingĩra na from there bũrũri ũkĩambia gũtuĩka governable tondũ andũ nĩ metĩkĩria gũingĩra ciama nyingĩ ũrĩa ingĩenda kuuga nĩ atĩ na njĩra mwĩroreri witũ harĩa arathikĩrĩria ithuĩ thĩinĩ wa Mount Kenya thaa ici twĩ thĩinĩ wa Mount Kenya na ũndũ ũrĩa twĩcua naguo na tũĩ tũtirĩ na a presidential candidate witũ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa Mount Kenya twĩ na andũ erĩ twĩ na William Ruto na twĩ na Raila Odinga andũ acio 2017 rĩ he hĩndĩ matũraga me hamwe na he hĩndĩ marutaga wĩra me hamwe na Mheshimiwa Raila Odinga nĩ athire agĩka handshake hĩndĩ ĩmwe na Moi ĩrĩa tinga yamerĩirio kũrĩa Kasarani na makĩruta wĩra na Moi koguo handshake ti hĩndĩ yambĩrĩria tũikaranga na Kibaki aroka ĩrĩa Kibaki ningĩ arambirie gwathana maragĩa na thirikari ya Rusu Mukate mareka handshake na Kibaki thaa ici twĩ haha ũguo thaa ici rĩ kwĩna handshake mena Uhuru Muigai wa Kenyatta aroka marageithania na no wega tondũ bũrũri wĩna thayũ rĩu ningĩ tũngĩthurwo na 2022 manyitane megĩe na handshake na William Ruto tondũ no magĩe tondũ rĩngĩ Raila no atuĩke president Ruto atuĩke opposition leader Ruto no atuĩke president Raila atuĩke opposition leader mangĩthiĩ matuĩke nĩ magĩa na handshake ithuĩ andũ a Mount Kenya rĩ tũgĩkorwo ha no witũ twĩ nake thĩinĩ wa Mount Kenya magũtwaragĩrĩria kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ gũkorwo na ciama citũ cia gũkũ Mount Kenya region nĩgetha twakorwo na ciama citũ cia Mount Kenya region tũcihe mbawe tũcihe hinya tũkorwo na bunge ya bũrũri ĩna andũ aingĩ a Mount Kenya members of parliament nĩgetha tũkorwo harĩa na president ũtarĩ wa Mount Kenya o kũrĩa riuma ithuĩ tũtiramaka nĩ ithe kuma kwa Ruto nĩ ithe kuma kwa Raila no bunge itũ tũmĩiyũrie a bunge a Mount Kenya nĩgetha president harĩa ndarĩhotaga gũcontrol Kenya yothe tarĩu Mheshimiwa haha wakwa Mũthai angĩambia gũkorwo na president harĩa wa kĩama gĩake na no wega
arabu acoke akorwo riu ni twamũingĩhĩria ma MCA na ma MP haria aria horagĩrwo gathimu kuma State House aga control na kerwo ni twarega koguo na ndũrĩ na ũndũ ũngĩ tiga kũrega na kũmbaũ na ndũngĩthiĩ thĩinĩ wa iruga rĩa thuri ũtarĩ na rũkũrũ waku koguo kĩrĩa tũrabatara nĩ ithuĩ tũgĩthiĩ thĩinĩ wa iruga rĩrĩ o mũndũ nĩ athiĩ na rũkũrũ wake na nĩ tũronire kĩama kĩa Jubilee ũrĩa kĩrahandire andũ merirwo meke coalition ciama ciothe itinangio ibunjwo ciama cithire William Ruto arĩ na kĩama gĩake kĩa URP agĩkĩeheria Mwangi wa Kĩũnjũrĩ na ciama ciao magĩcieheria othe magĩũka Jubilee andũ arĩa makorirwo thĩinĩ wa Jubilee Secretariat ona ti andũ mathurĩtwo nĩ mũndũ ti andũ mahetwo kura nĩ mũndũ no nĩo mambire gũtuĩka nĩ mara control andũ arĩa mathurĩtwo nĩ andũ magĩthiĩ Amũrathe Atunju makĩambia kweheria andũ koguo andũ arĩa mathurĩtwo nĩ andũ makĩũrĩra tondũ nĩ makũnjire ciama ciao koguo this time ndĩra andũ a Mount Kenya arĩa maratwĩrorera nĩ wega gũkorwo na kĩama gĩaku ũkorwo na kĩama gĩaku ũkorwo na kĩama gĩaku gĩthiĩ mbunge ũkorwo na kĩama gĩaku kĩrĩa mũkorwo thĩinĩ wa county assembly nĩgetha tũtikana kũnjwo hĩndĩ ĩmwe tũcokio mĩaka 30 kũrĩa twatũraga nĩguo na hena kĩndũ gĩtananjokirie maũndũ makĩgiĩ ũrĩa gũrakĩrĩ na ngundi tũrakiria mwaka na boxing na kiugo andũ aingĩ magĩkorwo magĩkĩũrania hihi nĩ mbunge na he kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩmũria mũkĩrĩ o hamwe na mbũnjokie nĩ mbica ĩrĩkũ tũrakorirwo tũgĩkĩũrania kũrĩ mwiki ngwĩciria nĩ ngwarĩtie ũhoro wa kũhiũkĩrwo andũ kũhiũkagĩrwo na kũrakara gũtirĩ mũndũ wanjĩ na rĩu andũ magĩthurwo mbunge rĩ nĩmekwenda marorage andũ arĩa marathurwo kana nĩ mena hinya mũndũ kĩhota kwĩgita ngundi mũndũ kĩhota kwĩgita ngundi ĩngĩikio agĩthiĩ kũu na manjĩra umena ndũndio ngwĩciria ũndũ ũrĩa rĩu mbunge ĩronania society ũrĩa ĩhana ithuĩ nĩ ithuĩ twathurire andũ arĩa na kura citũ tũgĩthura mũndũ tukiuga nĩ mũndũ mwega nĩ mũndũ ũgĩikarania na andũ no athiĩ kũrĩa agakorwo ndarahota gũkirĩrĩria he soda ĩtagwo ya Coca-Cola soda ya Coca-Cola ũngĩnyitwo mĩthũcathũ ciũguo mĩinainie ũcoke hĩndĩ ĩyo wamĩinainie ũmĩkũnore ũguo nuthu yayo nĩ gũitĩkaga no o soda o ĩyo ũngĩmĩthũcathũca ũguo mĩinainie ucoke urege kumĩkunũra ũmĩige ikare ndagĩka 5 ucoke ũmĩkunũre ndĩitĩkaga ona itata tondũ nĩ wamĩhĩtayo noguo nĩ gwĩkĩra kwĩra mbunge itũ ciugo iria irario thĩinĩ wa mbunge waigua nĩ iragũkera kana nĩ tũraciĩtĩkĩra give those words time ciambe sink tondũ rĩu ũrĩa tũronia ciana citũ iria cigũka tũronia andũ arĩa metagwo waheshimiwa the honorable members of parliament kuona make exchange good na kuhona good ucio ti mutugo mwega ni mutugo tũngĩ condemn with the strongest word possible thĩinĩ wa especially rũrĩrĩ rwitũ ithuĩ we are not fighters kuona andũ makĩhona good ucio ti mutugo witũ koguo no nyende kwĩra waheshimiwa othe tũkona mutugo ũrĩa mwega wa gũtwara mbunge twĩrute ũhoro wa gũthikanĩrĩria opinion ciothe andũ matingĩhana opinion cianaine tugathikĩrĩria tugasiwe out tukamenya atĩrĩrĩ araigwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ no nĩ mũthikĩrĩrie twathikanĩrĩria nĩ tũrĩgĩana na anja na ngĩũka harĩ we mũko mũthai ngorwo ngĩkĩũria hihi tũkũkĩhera maũndũ marĩa makũrĩa mbunge-inĩ na ngundi na ngwĩciria we nawe no we wĩna experience ya kũrĩa ngorwo ngĩkĩenda gũkĩmenya hihi woni waku ũkĩgiĩ maũndũ ma gĩthomo na he mũndũ ũrakorirwo akĩũria aroria atĩ hihi ambunge itũ makoragwo makĩrũa nĩ ũrĩa rĩngĩ ao matakĩrĩ athomu kũringana na mĩario ya kĩrĩa yakorirwo ĩkiuga nĩ amu wĩkĩrora mbirũ ĩrĩa yagĩtwarĩtwo thĩinĩ wa mbunge atĩ ambunge makorwo magĩtindĩkwo mũndũ agakorwo rĩngĩ akĩna gadigiri gake akĩingĩra gĩtĩ kĩa ũmbunge na ndike hihi mũko mũthai woni waku kĩrĩkũ ndikande gĩthomo matakĩrĩ athomu mũno tũgĩkorwo twagĩtwarire ndikota kũhũthĩra kiugo kĩu no nĩ gĩthomo kĩratũgia kana ndereti ya gĩthomo nĩyo ĩrakorwo kĩgia andũ kũrĩa mbunge-inĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ o ta ũguo mũheshimiwa mtarajio wake Mwangi auga Benson nĩ wega mũno
kugitagira kurakara na marakara nimo matumaga maundu mothe mahingicane. Undu uria kiuga ni atiriri, ithui Mount Kenya tutikurite tui guikia ngundi kana ki, tukurite turi andu a thayu. Undu uria kiuga ni atiriri, kuoya ati ngundi wonage muhecimu agikiria uria ungi ngundi ri, hau hatironania mbica njega. Na nikio ndiraugire atiriri, ihinda ni rikinyu kigongona gitwariririe. Okorwo kwanyu ni kurugamite muhunjia, ndui tene awaci amwe maraikia ngundi ri nio matwendagiria guoya, makauga atiriri tigai guthura hunjia, politics is a dirty game. Na ithuĩ turita kigongona atungatĩri na athuri a kanitha na atumia a kanitha tureranire tukurugama turi aingi biũ matũra-inĩ mothe. Ndoro ũyũ mũtũraga mũtwĩraga is a dirty politics ri, turenda tuingire kũu, tuingire na ihato, tuingire na thabuni, tuthie tuthambie ndoro ĩyo nigetha siasa itige kwĩragwo atĩ siasa atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ matoro kana kĩ. Ũguo rĩ ingiuga in fact korwo nĩ ahunjia, ta imagine korwo nĩ ahunjia, ta imagine korwo twĩ na muheshimiwa tuthie kaunti assembly ya Kiambu tukunjanĩre ngundi Sunday ningĩ njĩkĩre karaida athiĩ gwitũ kwa India nake athi kwa deliverance andũ mariugaga atĩa tigana aria aikiraga kara Sunday no mandĩrĩ nĩ ngundi mbunge nona ningĩ thamiri itũ ĩrĩ muoyo. Na nĩkĩo ndĩra insist andũ thurai kĩgongona kĩmwarĩrĩrie komothai thurai kĩgongona. Tutirenda mũteti, turenda mũtongoria na turenda ndungata kia Mwangi, reke kĩgongona kĩmwarĩrĩrie rĩguo. Yes, Mũrũgĩto Benson nĩ wagweta maũndũ makĩgia atongoria ĩrĩ na gũkoretwo gwĩkĩrwo mbarathi nĩ igĩrĩ, na hena mũtongoria nyendete mũno gavana wa gwitũ kũrĩa Mũrang'a arakorirwo agĩkiuga mũrakiuga mbarathi nĩ igĩrĩ aya angĩ maragũtheo nĩ magĩtwo kĩ hihi nawe nĩ arakorwo gĩkĩrũgamio gĩtĩ gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya tũregete gũkorwo tũkĩyũkia ũmwe witũ rĩ, kana rĩngĩ tukiuga nĩ politics cia Kenya ciagĩtuĩkire sober? Ngwĩciria hena ũndũ ingĩenda kuga na njĩra andũ arĩa a Mount Kenya maratwarĩria ũhoro ũcio. Gavana Mwangi wa iria araria nĩ mwega na aroria atiriri, mũraiga mbarathi nĩ igĩrĩ ta ithuĩ tũkoragwo twĩa, ithuĩ twĩ ng'ombe na kĩrĩa kĩrĩ bari no hecimu araria kiriku yo kwa amerikĩrĩria rĩga atiriri, andũ arĩa amwe na ũrĩa wa Nyanza na Ruo na kũu kũngĩ rĩ nĩ moĩ kwendia candidate wao mũno na nĩ moĩ baba, mamwĩtaga baba, nĩ moĩ nĩwe baba, mamwĩtaga baba, nginya na ithuĩ maratũruta kũmwĩtaga baba. They are so loyal, nĩ very loyal kwĩ mũndũ wao. Kĩrĩa gwĩkĩte Mount Kenya no njuge itegwĩtigĩra ndorete kamera nĩ selfishness, ũhoro wa kwĩyenda na kuonaga mũndũ ũrĩa ũngĩ ti mwega. No korwo twanyita tuone mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwega kũngĩra na no ndĩmũhe time na chance nĩgetha ahote gũthondeka Mount Kenya na bũrũri na ithuĩ tumume thutha, provided ena ideologies njega na ideas njega na integrity yake ti questionable. Mũndũ ũcio no tũmũnyitĩrĩre Mount Kenya na tũkorwo na mũndũ witũ ũmwe. No tũkorwo na mbogo iria ciĩtagwo nyingĩ itarĩ thabi. Andũ makorwo aingĩ nĩ atongoria no magakorwo thĩinĩ wa ũtongoria ũcio mũingĩ gakinya ta athuri ũrĩa maigaga nahodha wengi meri huzama, o mũndũ aragucia na gwake, ũcio aragucia na gwake. No tũngĩka tũcokanĩrĩre twĩna hinya mũingĩ mũno. Koguo no urge andũ a Mount Kenya tũtige ũhoro wa selfishness, tũnyitane ithuothe tũrute kiongozi wa Mount Kenya na tũtongoretio nĩ sofa thaa ici nĩ mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na nĩ tondũ nĩwe ũrũgamĩrĩire gĩcigo gĩkĩ mahinda maya, tũnyitane tweherie ũhoro wa mwĩyendo na nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere wega. Mũkũmũthai tũgĩthiĩ break ngũno gĩkũria kĩũria gĩkĩ na nĩ kĩũria rĩngĩ nĩngoretwo ngĩkĩũria, ningĩ mũrori wakwa nake nĩakoretwo agĩkĩũria, hihi kahinda karĩa tũtigĩtie na tũkinyie gĩthurano-inĩ andũ a Mount Kenya no meyũngane na marogamie mũndũ ũrĩa makauga ithuĩ tũkwenda ũyũ, magĩtige kuga nĩ tũragĩthiĩ kũrĩa kwĩ mbarathi igĩrĩ makĩoire kĩbunda yao makiuga ithuĩ tũgũkĩrũmĩrĩra ĩno na tũgũkĩrũmĩrĩra ng'ombe ĩno? Do we have that chance? Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩkinyu especially Mount Kenya twambe twĩtĩkĩre o tene
tutingikona presidential candidate ati tungicokanirira hamwe otoguo twaigania atiriri ni maregire gucokania atongoria ni undu wa kwiyenda uyu ni areyenda uyu ni areyenda makiaga gucokanirira gikabu-ini kimwe na ni njokagiria ngatho president witu Uhuru Muigai wa Kenyatta tone nguririkana agita atongoria othe na akamera ni wega kwaria na mugambo umwe na uhoro ucio githira na undu ringi muhoya uhoro wa kuga ati no tukona presidential candidate Mugikuyu kana tungicokanira hamwe asa andu ni mamekite decision bwana Kamau ane ndirakwirire hindi ingi Ruto turarora mundu uria wina interest ya Mount Kenya ni ndaigerera Raila haha ndaigerera Ruto haha Ruto ena interest na Ruto ni ekuhota guteithia Mount Kenya gukira Raila nayo ri ndingihitha ngiuga uguo ni tondu Ruto ni njui ni agatuteithia ningi ndakuria hindi iyo ndi atiriri ungihokerwo kindu kinini ona kinene ri no wihokeke uguo ri rekei tu support Ruto rekei tukahe William Ruto kura rekei Komuthai mukahe Dikoni wanyu kura nigetha bururi tuthie na mbere. Yes, really. Mureri wako na wakigwa ni twarira agithii na mbere ndagitigite Mukomuthai hindi we kindeigwo ningira chama cha kazi wathire atia nikukwira itago propaganda ndatigire tukiuma rera-ini hindi we in fact reke ngwire siasa ri twatigireire haha ora mundu igate Mukomuthai ngira chama cha kazi ri ni kimwira ni UDA in fact andu maigade wa t-shirt imwe t-shirt ici ndi nyingi ehoragwo gi siasa ngaragwo ndi wa t-shirt imwe but ni ndi mu UDA damu akiona ndiaga gakara ya yellow na ni ndi UDA hendo ngenda gucokeria Mukomuthai tono agicigo kia Mount Kenya tukiari horo wa UDA ni nyendete mheshimiwa deputy president muno tondu ni mundu utatuhukaga ni mundu wigitio giake na ni mundu wi discipline ciake agika maundu oguo ahana ri ahana ta mwanake mwega ukuha muiritu maita mari urenda kairitu kega nginya murire waku nduriaga oguo ona muthiire waku nduthiaga oguo ona mwikumbire waku umona uikaraga wi mundu very decent mundu very neat no ni kwenda kumuririkania kaundu na andu aria maraturorera haria kwi mundu witagwo Mwai wa Kibaki hindi ria Mwai wa Kibaki oire thirikari ya buri wa Kenya wheelchair-ini ni agire na hard time muno gwathana bururi uyu tondu abunge a ODM nio mari aiki thiini wa bunge koguo gwatuika ni gukuhitukio kaundu thiini wa kiama gia coalition ya PNU abunge a ODM mari aiki koguo ni maremagwo Mwai wa Kibaki ni aremagwo ni kuhitukia maundu maingi wiki tondu buriki ya andu a ODM yari nyingi uguo no gwikirira kwira Mukomuthai haha my friend neither ni Ruto guthurwo neither ni Raila guthurwo buriki ya andu a Mount Kenya ikorwo ibunge ikorwo ibunge ne gukorwo ibunge atia kwaga gukorwo na andu aingi athuti andu acio me hari iguru ithuĩ Mount Kenya tukorwo na ciama citu turerwo tujibebe turerwo chama cha kazi turerwo kiama kia Mwangi wa Kiunjuri cikorwo ci hau nigetha ko ni Ruto gathana ri kiria aria Ruto na UDA ri agakora abunge itu tondu bunge itu nikuo guthondekagirwo watho nikuo katiba ingicenjerio tutikagia muthamaki wa bururi haria egucoka agie na numbers nyingi thiini wa bunge aiga katiba ecenjio ngacenjio Ruciini aiga ni turore right tukarora right torwe na bunge aiga ni turore left tukarora left torwe na bunge na reke ndimwire guku gwitu gitaru kia Mount Kenya kindu kiria kingituteithia ni gukorwo na rukuru itu ruria kuri ati ndio bathi itu tondu tutiri na presidential candidate itu for now koguo riu ni au ni ndiraigire ri ndiratangatha ndiku no very soon ni guka gutangatha ndiku na tondu ni nyendaga kwamba guthima riera nigetha ndigacenjie na ihenya toguo my friend arari chama cha kazi riu ningero karatuika no ni kumugucia ni mutwara andu angiriki na ni mundu mwega muno ni atuhunjirie kuria kwa Muthai erutite wira muringi muno na koguo ena credit yothe ya guthurwo ni andu a Muthai especially ugo igwa aiga
atungatiri maheo chance itio mabatithagia ciana itio manyithanagia anake na iritu mwanake agoka mwanake uyu ena hinya wa gutua mwanake muthuri na akaiga mundu wothe akire aikonda na rege tumia gukiria andu amatuike wow ndagire tukithiite wega muno makire gwicina ndi gukiambia hena ke matwenda akambi muno ndina murata wako gitagwo munio wa Kinyanjui nake ararugama giti kure muno wa githiga ajira twambie kiama kia wega ta wega pati na gwicina nakio ndi gukiambia gurigara merio wa kiario ndoko tukiambia kiama ndi kwa tugakorwo githi hara turashukiria mitambo ndabe kwarania na ithe ngithoma ndumiriri haku tuma thiini wa break yetu gako tugithie ndukathi haraya Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Ojoka kirithima thina njira ya mwanya nayo no kuingira giothini wihotanire kimanjika gia gukumagaria Christmas uri urathaka maita maingi noguo wina mieke meramu ya kwihotanira o muthenya na o wiki muhotani akainukia ciringi 300 thaka umuthi wihotanire ingira thimu-ini yaku uthie ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 760202 account name Gikuyu TV ririkana uri urathaka maita maingi noguo mieke ya kwihotanira imingi pata cash na win lotto yuthi giki ni kihitukie ni betting company and licensing board neyo BCLB. Togeni thĩinĩ wa Better Me Options Rehabilitation Center. Ĩno nĩ center ya ũrigitani wa ũnyui wa njohi na dawa cia kũrebia. Madagĩtarĩ a gũkũ nĩ mathũrimaga na magathuthuria mũrwaru waku na njĩra ya ũigĩrĩrĩki mũnene. Gũkũ kũrĩ na atarani na athũrimi a meciria neuropsychologist. Rĩrĩa mũrwaru waku ekinya thĩinĩ wa center ĩno aroragwo agathũrimwo agathondekwo akaya kũhona agacokereria mĩhang'o yake ya o mũthenya. Araniria nao kuhitukira kifugo mugwanja inyanya mugwanja ithathatu kenda imwe kenda mugwanja igiri ona kana Better Me Addiction Treatment @gmail.com. Nilikuwa na shida ya uraibu wa madawa ya kulevya, nilikuwa natumia pombe, bangi na miraa. Niliweza kwenda Better Me kupata usaidizi. Nilikutana na madaktari, psychiatrist waliweza kunisaidia. Niliachana na uraibu wa miraa na pombe na bangi. Saizi najiona nimekuwa mtu mzuri, naweza kufanya kazi. Kwa hivyo ningependa kuwashauri wale wengine ambao kuna shida ya uraibu wa pombe, miraa ama bangi waweze kukuja Better Me Rehab, pia wao wasaidike. My name is Deborah Obara. I'm a counseling psychologist at Better Me Options Rehabilitation Center. We are located along Kiserian Isinya Road in Kajiado County. Wikinye kuo waranirie nao imwe kwa imwe na ndugatuika wa kwirira. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court,
4-bedroom master in-suite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5-bedroom master in-suite at 6.5 million. 6-bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722 364 875 0722 364 875. All visit us at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Watu wa Kenya, it's already Christmas on StarTimes. The kids can enjoy Batman, Spider-Man and SpongeBob on Toonami and DreamWorks. Ladies, a new drama, White is the Color of Love on Rainbow TV. Love Thy Woman on Novela E+. Romance in Insolent Heart on Star Life. Wedding drama in Very Dewaiting on Z1. And football fans, the Coppa Italia second round on Tuesday and Wednesday. So don't miss. Pay 2 months today and get 2 months of higher bouquet to enjoy the best programs. StarTimes, your best choice for family entertainment this festive season. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV. Mururi wa gatoge shokiriria mitambo-ini rucini wega rwa muthenya wa umuthi ciko ni kanyuga hakinjira kiri mitambo-ini wega ta wega Njogu wa Kamau ithika muno baba nawe kigithike rucini wega Ruziki wara ithika muno kaire tu gakijira ni gitwirora Pastor Timothy agacau gakijira ni rakinyitirana na ndeto yo ya kukiuga atongoria na atungatiri makiheo kanyiga gukorwo magitongoria ikiri kuria mwena wa Kandara thitu guo Elijah Kimani wa Kandara nake gakijira kiri mitambo-ini na umwe Mwangi akigwa nake tukigithike muno MC Zani Matata akijira kiria-ini well represented nyambe gikinyie maundu makigie ndumiriri hau nego tuko tugicokereria direct-ini itu na tugithie na mbere na ire tumabari kitoko tukireria maundu na utiti ukigie maundu makigie ciama na maundu makigie utongoria wa bururi na rire korwo kiambiriria na mutongoria Benson na mushimu wa korwo gitwira hihi rucio rwa Mount Kenya rukiri ha tobe tucokereria hau rucio rwa Mount Kenya na utongoria wa kingship king etago kingpin uiha kuria mwene wa gicugini kia Mount Kenya utongoria kana rucio rwa giciko kia Mount Kenya ni meciria makwa no ringiona we tuthondeke a very vibrant na strong political party into ya Mount Kenya tutige gukuo ni ciama iria ingi toice mugongo wacio kana tuigire gikabu-ini kiao tukorwo twina ciama citu na kwahoteka tuthondeke kiama kinene kiitu kia Mount Kenya nigetha tukorwo tukihota ku negotiate thiini wa thirikari iria igoka neither ni thirikari A tukahota ku negotiate thirikari B ni tukahota ku negotiate kio ndiko gigituteithia andu a Mount Kenya no tuki tinangia thirikari citu ciothe tukorwo tutiri ni toingira thiini wa thirikari ciene ciama ciene ithuothe
ni tukagia the bargaining power ya ku negotiate na ugo nigo igida kwira athikiria itu tukorwo na kiama gitu strong ya Mount Kenya nigetha tukahota ku negotiate especially netari my friend tari mutumia ri kuria thuri mahikagia tumia akuhikia gacoka akwira atiri kawira kare urarutaga ri utigere kuruta wira tugacoka guthie wira ni nie ndi ko yaga cia njuiri maguta na kiria kiriri yako ni ndi ko yaga mutumia ucio wa tene waikaga uguo riria etikagira uguo atuikaga muhoi nginya akenda guthie kwao ndi kwao kwa ciari yake no ahoire rutha rwa guthie akenda mbia cia maguta akahoya akenda kuria wega akahoya no mundu mutumia empowered wina kawira gake ni araumagara agathia kona ciringi imwe nake mutumia muthuri agathia kona ciringi imwe andu acio ni mahotaga guturania mundu ategutinda agitishira uri ungi muturire tondu riu ni wanitishira no hote kwirugamia maguru makwa noguo ni gwikira andu a Mount Kenya tukorwo na kindu kingihota kurugamia maguru maitu kindu turahota kuga ithui turi andu a Mount Kenya giki nikio kiama gitu twina bargaining power neo nio future itu ya Mount Kenya murugito mukumathai na kure kemeni Kenya kia UDA ndikigana na wiyandikithia wa ukigie andu kuingira ciama-ini ni uragithie na mbere nderetira yake tukira gitwikire mundu arithuragwo kana nomination cigekwo kuringana ana andå arä a makä nä kä ama matikahuthä register ya ABC na ndagä kugigana mä rä rä ngä ndärakigua kigua mä ri ya kä ama kä u nä gä ragä thiä rä kinyihaga kårä gä cigo-inä gä gatagatä wa bå rå ri ndä kana ndeto ä kä rä ya å ma kana kå ragä thiä atia kå rä mwena wa gä cigo kä a gatagatä wa bå rå ri å ndå å rä a kå rä nä atä rä rä å ndå wä giä UDA tå rä o macinani må no na UDA ä rä o igå rå wega nä kwaria å ma na UDA irio nä tå nyitanä te na members twina members aingä må no no toguo tå raiga nomination nä cio cithåkagia ciama nyingä na nä cio ithåkagia ciama å ndå å rä a twä kä te nä atä nomination ya UDA ĩgekwo free and fair na members a kiama nĩo makeyumĩria wakoraga hĩndĩ ĩngĩ wakoraga nĩ IEBC atĩrarũgame ũthiage na register atĩ niĩ thuranagĩra thukuru wĩtagwo Kĩhurĩrio primary no thuranĩre Kĩhurĩrio njoke nyume haha ningĩ ndeng'ere kũrĩa gwĩtagwo Kĩgumo primary ningĩ thuranĩre gũtirĩ ũndũ ta ũcio members mũndũ ũrĩa mũrenda members ya UDA governor ũrĩa mũrenda nĩ inyuĩ mũkeyumĩria nomination mũmũcagũre ũgĩkorwo ndũrĩ member wa UDA ndũgetĩkĩrio thĩinĩ wa nomination ũguo andũ mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia o ta ũrĩa Kamau tũthiĩte na mbere na kwĩregistithia thĩinĩ wa kĩama kĩa UDA na Ngai mwena witũ nĩtũgũtuĩka ahotani. Nĩguo ngĩrora Mheshimiwa Benson nĩtũka tũgĩkĩaria maũndũ makĩgiĩ ciama na mũtongoria na atongoria gũkorwo magĩkĩrwo mũbatiĩ gwĩka ũũ na tondũ wĩ wa kĩama gĩakwo ũbatiĩ gwĩka ũũ. Independence ya ciama nĩ ikoragwo tũrĩ wĩ mũndũ kĩũmbe andũ independence ĩyo nĩ ĩtũire atĩ no ũtue matua makucumba atĩ onokorwo ndĩ wa kĩama kĩa wega ta wega pati no mũtongoria no wanjĩre njuge ũũ na nĩ njuge tondũ mũingĩ wakwa wa kũrĩa kĩa Mwangi ũrenda ũũ rĩ nikuo ni independence yo ni tuire na ni handu hagakinya tukorwo na independence yo thini wa bũrũri witũ gwĩciria ũguo woria rĩ kiugo kĩũri kĩu nĩ kĩega mũno no nako kĩahotaga gũtũra ũguo nĩ kĩega independence ya mũndũ ũrahota gwĩciria na meciria make tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo party loyalty ũrĩa mũtongoria wanyu wa kĩama aiga harĩa inyuothe mũgatuĩka praise and worship yake no ona kuhana ũguo mũnĩ agĩrĩirwo kũheo mweke mũtongoria kwĩciria na meciria make na gũthikĩrĩria Wanjikũ ũrĩa wamũheire wĩra ũrĩa araiga nao arĩa party leaders harĩ igũrũ makahe andũ arĩa mathurĩtwo nĩ Wanjikũ mweke wa kũmera Wanjikũ araiga atĩa by so doing no tũhote gũkorwo na thirikari njega mũno no rĩu thirikari nĩ ithũkaga nĩ tondũ ũrĩa party leader arenda kuga harĩa arenda we muthure ni Wanjikũ ubao na wathikire uria akwirite na nigenagio muno ni Mheshimiwa Moses Kuria wa kule gwitu Gatundu South ni mundu mwega muno tumwitaga jambo ya ruriri tondu Moses Kuria ri he is an independent thinker na nikio wonaga na rigi akoneka tarahura mutongoria wa bururi na tikumuhura ni tondu Moses Kuria ri ni mundu independent thinker
o aumite Gatundu Gaturu South na niwe president aikirie kura akimuthura niwe member of parliament o ria waikirio kura ni president no ni tondu wa gukorwo independent thinker ni ahotaga kwaria murugamo wake eta mundu kiumbe na akaiga atiriri u ti wega u niguo wega u ti wega u niguo wega meciria ta macio ko no matuike allowed na metikirio ni atongoria othe a political parties no tukorwo tukigia na political njega party njega muno na mutaratara mwega wa ciama korwo githii na mbere wega nyambe tukio hariwe agotoko tukiara maundu makigi giburi choke kuria matura-ini na nigukoretwo na ikana makaya magikoretwo kuo thiini wa matura maitu maundu makigi ugima wa mwiri na ndikwe kana akuria Mwangi ni gukina mathibitari maingi kugama gukorwo ati inyuĩ ona ni arwaru akienda kuma nja wa wandi muragita maundu makigima wa mwiri mahana ati akuria Mwangi nguga ohoro ucio ugima wa mwiri ndikiurie kiega muno na twina challenge nene muno especially thiini wa kuria Mwangi ward na especially ohoro ugoni ugima wa mwiri na tariu ndiramakite muno hindi ria kurari na kimuki gia COVID-19 na gwatuika nginya andu ni mathecwo njanjo murimu no uke uhana kihuruto kia nguku ngihota kunina andu na homa itarathira na twina thibitari ikuria gwitu mwana wa Mwangi wadi etagwo Mutati ni gucokia ngatho tondu wa utongoria ria wikuo tha ici gavana twahingũrĩirwo thibitari ya Mutati no ni turoria thibitari yo ya Mutati korwo yahota kurutaga mathaa maingaingi especially weekends ukona juma ya kinya thaa 10 ya hingo kiumia rĩngĩ gũtirĩ ũndũ ũrekwo kũu ko thibitari yo ya Mutati no heo prolonged hours na tuheo dawa tuheo madagĩtarĩ ikorwo ĩkĩoperate 24/7 tondũ no gĩthiĩ ũtukũ kuo ndũngĩkora ndagĩtarĩ no twerwo twina thibitari thiini wa itura ritu ko no nyende kuria gavana witu wa Kiambu tondu horo wa health ni devolved tuthondekerwo undu thibitari yo ya Mutati iri hota kuruta wira 24/7 na kuheo dawa to add on that tureherwo maternity thiini wa itura ria Mutati nigetha airitu itu na atumia itu le mekwenda kugia ciana matie guthie gukura ihote marathie Gatundu no mathire Kiambu na tondu turagiciarana na kwina andu ri Mutati tugie na thibitari ku na kungihoteka thibitari ingi ya ng'enda na we upgrade nigetha ikorwo i thibitari iria njega machine iria cikutuika upgraded dawa tukorwo tugiciona nigetha challenges iria twina cio cithire then ku Mutati Mwangi ward no nyende kuririkania eroriria itu kwari thibitari yari njega muno miaka ya 90s yari mission-ini ya kuria gugwitwo mission ya Gatito Catholic yari ya sister ko thibitari iyo Ngai no atuteithie father na ndore matokoragia thiini wa diocese ya Catholic manyitane na thirikari ta itu ya county government tuheo thibitari icoke kuya sister itura riothe ya Gatito Muirini Kahunyu Kiagai matura macio mothe no makorwo magiteithika muno ni tondu wa urigitani tondu ugima wa mwiri niguo tonga witu koguo mathibitari mahingurwo maheo dawa maria mekuo facility cikirwo kuo na maundu macio mothe no meko gacira na ni mega muno meguteithia muno gwitwo dikon kwari kwanyu ugima wa mwiri ukihana tekana warauga we ni ukukimahoera thibitari okay reke njuge atiriri ugima wa mwiri na mundu ni aheagwo credit hindi ria eka wega hindi ya kabogori mathibitari maitu ni makinyukithitio kana kabogo ni atwarithitie mathibitari wega muno ndikwenda kuga ati gavana ura turi nake ndararuta wira no hoe especially ta Komuthai kihumo ni level 4 no ndenda gukwira ni ritwa ni wega guklarify ha level 4 ni ritwa tondu thio gakora facility nyingi kubinda gutugatumwo Gatundu na no njurie muno ni request he ambulance twahetwo kigumo level 4 umuthi uyu na ndie ndamenya uria gwathiangire tukiehererio ambulance iyo igitwarwo Githunguri na health center riu ri hau hatire hanjuka wega na ikwenda mwana wa Komuthai mwahe dikoni wanyu kamweke maundu macio mothe megi thibitari ni tukarainisha
na nä njå ngai nä egå tå teithia niguo tukiri maundu makigi kuria matura-ini hendu tutatigana to ni maundu makigi urimi na gutigirira ati kaigi na kuria kwanyukia mburi ki urimi wa iria niguo kaigi ikoragwo iguru muno makiria na ndikio kana ndigukoragwo na formulated way ya gutigirira ati murimi wa iria na korwo agithii hatha tungikora ta kuria gwitu Murang'a ni ukionaga ni kuri nderi ile yake higurirwo ni gavana wa kuria Murang'a ni giteithiririe arimi haria kimateithiririe ndikio kuria Kiambu tobitie nawe reverend gukihana atia Kiambu maundu makiriria ohoro koni iria thiini wa matura ma Kiambu especially Githunguri ni number 1 iraruta wira wega na makoretwo magithie mwena wa Githunguri tuiguaga na ngihutia hanini njuge atongoria ria twina otha ici twagä nä gwä ciria må no horo wa må rä mi na tarä u ndaigua kwä hä ndä atongoria maranyitanä te magathiä bå rå ri wa Rwanda magathiä atä nä benchmarking ya gå thoma å horo wa iria na hä ndä ä rä a marathire bå rå ri wa Rwanda magä thoma benchmarking å rä a ng'ombe irĩithagio å rä a irio iheanagwo maroria andå acio a Rwanda atä rä rä gä thomo gä kä tå ngä kenda rä tå ngä kä ruta kå å merirwo atä a merirwo gä thomo gä kä iria tukirutate kundu gwitagwo Kenya gatura getagwo Githunguri nikuo tuthite uhoro uyu wa kurithia ng'ombe na nona maumire Kenya mathie Rwanda nigetha mahuthire mbeca cia Wanjiku na mathie benchmark niguga ni wega gwikirira uhoro wa urithi especially ta Githunguri ni congratulate ni makoretwo magika wega no kuri gwitu gatundu ona guturi na challenge iyo ya kuona ati iria ritu tutiri ndiri na ndiri ile tugia koroni nayo ni ya kundu gwitagwo kiganjo thaisi gukigia uhoro wa siasa ndiri iyo ikorwo ni ya kwama iria ritu rigakwo riragurwo ni andu a mikohoro no moka mishe makigura magathi no kiria ikenda kuga ni atiriri urimi witu uria tungiamba gwikirira thaisi ri ni urimi uria urarimwo migunda-ini nderaga andu a matura ma Mwangi no yo wadi thiini wa gatundu ngima wadi iria tari thoko oko ni Kiganjo ward mena thoko nene muno ya Kiganjo market na mena thoko itagwo Mudoro market kuria mbeca icenjanagia hingo ciothe kwina muthenya wa thoko na nginya ni gucokeria county government ya Kiambu ngatho tondu wa gwaka thoko ya Kiganjo tha icirahirwo over 20 million iyo ni ward ya Kiganjo ward ya Ng'endere tugutung'ithanire nayo ina thoko nene muno yahirwo mbeca ni nginya national government makiri ma milioni 100 cia gwaka Gatundu market no ward iria thie ngoragwo itagwo Mwangi ward ndiri nginya andu atumia itu magiga ibada ona kwenderia indo ciao koguo ndira na ngahoya thirikari itu ya county government haria hetagwo Mutati hau Mutati ko hakwo thoko economy ya itura ritu riothe ikuitwo ni Mutati tugie na thoko ya Mutati nigetha marigo maitu makarehwo Mutati nduma citu ikarehwo Mutati iria ritu na mburi citu cikarehwo hau uguo andu no moyo maithika maumeruiru na maume kuria kungi mokage maguragira indo hau tondu tha ici kwa moko muthaitha icio ngithie muthenya wa Sunday na ni thengio muno my brother ni tondu wa gutunyitirira turi andu a murimo uria thiini wa kuria gwitagwo Kibishoi ungithie muthenya wa Kiumia gukorwo kuyurite andu nikuo andu mathiaga kugura na kwendia na gutiri thoko na ndiramenya na mweshimwa athurwo ni agatindika kundu kugwitagwo Kibishoi magena mugunda wa thoko nigetha itura riu riambie kwarama no riu ningi mangitindika tha ici kugia thoko gwitu na kuone gwathira koguo tondu andu a gwitu nao moka Kibishoi yothe koguo turahoya itura ria Mutati ko twahingurirwo thoko kugia na thoko njega marigo maitu mokage kuu nduma citu ciukage kuu na ni tondu nyumagaraga matura maingi oigwa ngerio horo wa thoko ungithie sehemu ya ikamba-ini ukienda kugura mburi ndukithi kwa mundu muci mburi irehagwo thoko wathi wenda kugura nguku ndukithi kwa mundu muci nguku cirehagwo thoko no ndothe marenda kugura kindu maigiraga nyumba kwa nyumba ni tugie na undu thiini wa Mwangi ward na niho ni Reverend wa ihenya ndiroka nigetha nyitirire andu a itura ria Mwangi tugie na thoko Mutati tugie na thoko kuria gwitagwo Mwangi tauni thoko nene nigetha atumia itu na iritu itu monaga ya kwenderia uhoro ucio wanjuria wa wonjoria wina bata muno na ndiramenye kaundu kangi ndiramera atiriri ni turenda mbeu njithi itu yothe ikorwo ina mawira
na tha ici kundu kuria guothe urathi uraigwa mbeu njithi ndiri na mawira tukuria atiriri wira wao wathire ku nderi andu ake a Mwangi wathi atiriri hena mundu utehekaga siasa ona kwa thimu heshimua mundu ucio ndekaga siasa mundu ucio ndoyaga ikero mundu ucio ndanagirira mundu ucio ri okaga na migati akuite na rori o muthenya abatitie nginya gacika akabatia nginya mundoro akabatia nginya kwa nyugatu na mundu ucio arehaga migate yake o rucine na kirori riu nginya ni magurite marori meru rori ya migate ndori atiriri mundu ucio muhindi urehaga migate o rucine ri andu aria mena miaka 60 marehirwo ni muhindi migate miaka 60 aria mena miaka 50 marehirwo ni muhindi miaka 50 aria mena miaka 30 muhindi arehete migate kwanyu miaka 30 njuragia atiriri ngari ya muhindi yathie nginya gacika ri ngari ithie nginya gathuguri itaga migate rucine ona andu matari maraokira niki gitu ikuaga ikiharuruka ndikuaga marigo ndikuaga iria ndikuaga nduma iharurukaga empty kindu kiria ikuaga mbia citu mwecimu wanyita ikiharuruka ikuaga mbia citu thainya makorogo mendetie migate na keki ikaruka na mbia citu koguo twahota inyue kwa mwena wa Kivishoi mwaka kabekari ithu mwana witu wake Mwangi twake kabekari twaga kabekari kau factory kega anaka itu ni mabia kuona wira tuliogea na anake 50 maraikira thini wa kabekari utukuma kaigira agi 50 shift yo tuku acio ni anaka igana rimwe anake agi 50 nao moe migate yo mabia go supply ni tware wira andu makiria maigana ria 50 nigetha tuone anake itu ni mabia kuona mawira ni magacira na kiuria kiu ni kiega muno ya gucenjia economy ya matura maitu nipo mukumuthikie wanu wakukiriko kana kuria onjuria wa mwena wa kwanyu ukihana atia reke njuge atiriri gwitu komothaire ndigwo kigweta uhoro wa thoko ngamaka tondu one thing my mom uria unjiarite nie andereire thoko tondu nie njiarirwo protein cia kigumo centa itagwo kigumo o hau kihurerio ciayaine njuge atiriri thoko yo kuma hindi iria mamu anjiri kwendia waru ndi kana kanini akingua oguo nginya umuthi uyu ikoragwo oguo nyambe ho county government ya Kiambu governor witu Nyoro ni urokire kigumo ugitwira ati thoko ya kigumo ni gwakwo na matinga menjira mokite na contractor okite site umenye ithie turi haria kigumo nona hau junction ine ya guthie borithi governor witu no hote gwetereire tondu atumia no maraheanirio wa ku thoko joke njuge atiriri ni turabatara go create opportunities cia mawira taru thiini wa kigumo ri he hindi tũrarĩ na mũcemanio na ayuthi a kũu Kĩgumo na andũ metagwo Ajihia metagwo Kamau Agakũna na tũraria nao ndĩramera atĩrĩrĩ tũrekei tũtegũthiĩ kũnene rĩ gũkũ Kĩgumo center ya Kĩgumo kana kambe ya Kĩgumo rĩ ta nĩ tũtare plot nĩ cigana iria ciakĩtwo tũracitara tũrona kwĩna plot nyingĩ ndĩramera atĩrĩrĩ mũrĩ muona rori ya kanjũ yũkĩte kuoya takataka gũkũ maranjĩra matirĩ mona ndiramera riu ni nafasi njega na ni hotete kumacokaniriria na ni tukuregister ni kumaregisteria gikundi nigetha ingikaheo kamweke ni tukahota kwaria na ene plot icio nigetha makoyaga mahuti mao plot ikoya mahuti kabori hage ciringi 10 mwanake oya goka akoya hindi arori weroka ri ninga make sure he mundu umwe wako muthaikana anakeri kana iretu maroka na rori oguthiuruka center ine ciothe cia komuthai oko ni muthenya wa kurogota oko no wa gatatu iriumaga gate iguru igoka Kivishoi igathie thiete center ine ciothe na ni tukuhota gu create opportunity ya ayuthi aitu nigetha county tukamoera takataka na wewe plotire mukane gociete na gikundi kiru uri marihaga ciringi 200 o mweri nigetha makona kindu gia gutwarithia muturire na mbere undu ucio kinaguo ri uhoro wa value addition kuri product zitu ndakwirire hindi ingi mathi arakorirwo ni mundu hau aramwira nyenderie irigo rigana uguo rinene biu ndigwa mundu ucio akimura kumuna irigo ciringi 200 ciringi ici 200 ri ni he undu ndienda tucenjie irigo riri ko no tuthondeke factory komuthai twanji guthondeka clips twathondeka ri irigo riri ni kuhota guko gakoraga irigo rimwe ri ni rathondeka tu clips tuinge
Koguo nyamũ ĩyo ndĩ nayo na nĩ hotete kwanji ku negotiate na andũ arĩa me ma factory ũguo tuone kana no tũkorwo twĩ partnered nao moke thĩinĩ wa Komothai twanjire factory. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo rĩ gwitũ kwĩna open space nyingĩ mũno cia mĩnanda. Ndĩrenda kũwacua andũ a Komothai space yothe ya mũnanda ĩtahũthĩkaga. Nĩ tũkũhota gwetha partners na nja ya bũrũri tũige makulas. Nĩ ũndũ woguo tũraigua okorwo nĩ iria. Inyuĩ mũrĩ anake na hau hanyu kana mũrĩ ayuthi na hau hanyu nĩ harĩ open space ya mũnanda na mũnanda ũcio ndũhũthĩkaga ũmũthĩ ũyũ. Ndĩrenda kũmwacua handũ hau nĩ tũkahathondeka ona mũngĩkenda kuga atĩ nĩ mũkũra tũmũ sponsor mũigaga factory fulani nĩ tũkamũhe tondũ mũgũnda ũcio no wa thirikari. Ũguo hau nĩ tũgũtindĩka mũno na tũkũgeria gũthondeka mawĩra. Komothai rĩ tũrauga Komothai ni yetu sisi wote. Ndĩrenda kũtũkĩarĩria tondũ na mathaa maku marathiĩ mainĩkĩrĩire ũguo twĩna ndagĩka ta 10 na hena kĩũria ngoretwo ngĩkĩũria na ngĩona kanya kega gũkĩũria atongoria. Mbeũ njĩthĩ nĩ magĩte mawĩra mũno nĩ makorwo mũkĩhutia ndeto ĩyo na ndikĩũĩ hihi solution ya mbeũ njĩthĩ na mawĩra ĩkauma kũ atongoria kũmerĩra ciĩranĩro cia mawĩra rĩ kana tũgatithĩrĩria mbeũ njĩthĩ atĩa Reverend ũkĩaria wĩta mũhunjia na wĩta mũtongoria. Kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno. In fact bũrũri ũyũ witũ wa Kenya kwĩna bomu cianategwo ũkaigua nĩ kũrĩ bomu. Thaa ici bomu ĩrĩa twĩnayo ĩtagwo time bomb nĩ ya mbeũ njĩthĩ. Na wathiĩ barabara-inĩ ũrakora anake na airĩtu ũrĩa maikarĩte na ũkora nĩ magire mawĩra. Na kĩndũ kĩrĩa kĩramakagia gĩa atongoria arĩa twĩnao na nĩguo ingĩenda kũmera atongoria nĩo matũmire mbeũ njĩthĩ yage mawĩra tondũ opportunity ciao cia mawĩra nĩ ho ciathirire. Yuga ta rĩu iganda citũ nĩ cianinirwo ũgakora iganda iria ciarĩ cia cukari gũtirĩ tondũ he mũndũ ũrathiĩ kũgĩra cukari na nja. Iganda cia mũcere gũtirĩ tondũ kwĩ mũndũ ũrathiĩ kũgĩra mũcere na nja. Ĩra kuga atĩrĩrĩ korwo twa create industry nĩ thiaga haha Ruiru ngamaka. Ruiru barabara ĩrĩa ya kuma harĩa prisons gũka Ruiru taũni he kĩganda kĩ hau gĩtagwo Angels na kĩrĩ gĩtagwo Darling. Iganda icio nĩ cia andũ erĩ a Korea. Ũkona Angel yandĩkĩte andũ 4,000 Darling yandĩkĩte andũ 4,000. Andũ 8,000 maingĩra kĩganda-inĩ kĩa athuri aya erĩ. Andũ 8,000. Tatua athuri acio matirĩ kuo. Andũ acio 8,000 mangĩrĩ kuo. Gacoka nĩngĩkũria atĩrĩrĩ thirikari ĩngĩhota gwĩka atĩa angĩkorwo andũ erĩ a Korea no mandĩke andũ 8,000 wĩra. So what we need to do na nĩguo njĩrĩte andũ a gwitũ mũtatĩ ndĩranegociataga na ngari na mũndũ ũcio mũkorea ona gwitũ twĩna open space kũrĩa gwitũ. Thaa ici barabara na cia rami nĩ njega na thitima nĩ njega. Nĩ ngoretwo ngĩaria na mũndũ ũmwe wa kũrĩa kĩganda kĩa Angel anti-congest gĩkĩ kĩ Ruiru tũreherwo handũ tũgwakĩrwo kũrĩa gwitũ kĩa Mwangi ward tweheo kamũtambo kanini kũu ga gũthondeka njuĩrĩ icio. Koguo rĩrĩa tũkũgĩa na mũtambo wa gũthondeka njuĩrĩ icio kũrĩa mwena wa kĩa Mwangi ward anake aitũ no tũhote kwandĩkĩrwo anake ta 500 kana 6 marĩthiaga wĩra hau kĩganda-inĩ na makainũka kwao. Airĩtu arĩa mena twana matige gũtigaga twana twao magathiĩ gĩthũrai kwandĩkwo wĩra. Koguo mũirĩtu ũcio arĩkorwo akĩruta wĩra factory-inĩ na hwaĩ-inĩ acoka akarora kana gake. Macio nĩ maũndũ tũreciria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na mawĩra nĩ industrialization. Thaa ici nĩ tũrabundithia anake aitũ na airĩtu aitũ. Tũraigire atĩrĩ kũrĩa gwitũ mwena wa kĩa Mwangi karatathi gothe gekagĩrwo cukari na gekagĩrwo mũcere karatathi karĩa gagaki. Reverend Waihenya Foundation nĩ twambĩrĩirie mũradi wa gũthondekaga maratathi macio. Tũtiramagũra Thĩka, tũtiramagũra Nairobi. Kũrĩa gwitũ mwena wa Kĩga twĩna mũtambo ũcio wa gũthondeka maratathi macio na last week nĩ tũrahingũria kũrĩa kĩa Mwangi town. Koguo twĩna airĩtu na anake marathondeka maratathi macio. Twatũrĩini arĩa tũratũrĩini nao mĩciĩ-inĩ kwao makambia gũthondeka. Koguo kĩrĩa twenda kweheria nĩ idlers thĩinĩ wa barabara. Anake aitũ maikare matige kũikara bara tũmacokie mĩciĩ kwao tũmathomithie courses ĩrĩa atĩ egwake mũciĩ nĩ arahota gũthondeka maratathi tũu twa gaki twa gwĩkĩra macukari na mĩcere na kwendia nginya mĩkawa ya chips. Macio ma gaki nĩ tũramathomithia ũrĩa megũthondeka tũkama provide materials
tukamathomithia know how ya gwithondekera na niona mwanake gwake kiubu ni arahota guthondeka maratathi macio mangiri imwe mangiri igiri akahota kumagaria matuka-ini turaigire ona ithu no tuthie twethagie thika ta andu aria angi tweregie Nairobi ta andu aria angi indo ciumite guku gwitu koguo ni turathondeka maundu macio na ni mega kuria mutati ni nie mundu wa mbere thiini wa Mwangi ward kwambia driving school yake koguo ndirambia driving school kuria mutati nigetha anake itu mambie kwiruta uhoro wa gwitwarithia ngari nigetha magithie mawira kuria Saudi Arabia, Qatar na Dubai matikaheagwo mawira tu ma guthambia kuu na ma washimani mathiage mena licenses ona akinya kuu akaheo wira wina gitio akoni mwanake uratika ko maundu macio turameka nigetha mbeu njithi ikorwo ikigunika niguo wow na ni mubango kire mwega muno makire muko muthai mbeu njithi wa mabanga atia riu mbeu njithi ri initiative yo niyo tugukorwo tugithii nayo na mbere uhoro wigie garbage collection iyo ni tuguthondeka undu ucio ungi naguo ri kuma gwitu ri guka Ruiru ri ni ciringi igana riu ni turabatara in fact turabatara tu on networking mwanake ndenda maundu maingi arenda umunyite guoko kana muiritu uyu umuonie gacira tu agerere gaka turabatara tuthi kwe makambuni oguo muheci mweiga macio ma Ruiru tu negotiate nao na iko matiuga kwambiriria makambuni ringi ku macinani ri matuoyagire andu nigetha riri makiandika andu ri tukoranagia atiriri kia Mwangi ri wanjoera ayuthia igana ndakuera twende komothai ri wanjoera aigana na wanjoera twende andu acio ni twamonia kacira kega na ni megutia guikara mari aido niguo yes atutitu gututirihite hena kiuria na gwitiki nikio ndirikiriria nakio na tondu twari ndeto njega muno na twari ndeto cia hutia mwiroreri witu na mwiroreri witu aigua ni mamuko muthai kura yakwa ni yake ni mamundu gwitwo mheshimiwa wa Benson kura yakwa ni yake no ndina kiuria ndenda gukorwo ngikimuria rucine wega niguka mwiroreri wako ona no ko tukikirania kiuria giki tukiri hamwe kitumi kile urenda gukorwo kirogoma gete giu kura rogama ri ni mkwari na wiro ni kwina wiro utari murute na riki kwina handrona riki no ucenjie hada cenjetio hau mbere mundu ucio arogama kundu kuu ri akirugama ni erire muingi maundu mega muno ta maya muratwirira muthenya wa umwe niki githia na mbere bro to bento gwiciria ni ngoretwo ngiaria na andu a kuria gwitu mwena wa Mwangi na ngamera maundu maria maingi wonaga MCA ringi marekwo ni kuhingia ni tondu wa funding cia national cia county government ringi gutikwo na mbeca ukona ringi MCA wa kuru fulani aturaga etagirira tu mbeca iria cingiuma thiini wa county na ciarega kuma agakorwo MCA hati undu ahota gwika na hau ningi ukona riu ningi MCA nake ukona ringi ni mahitanirie na gavana ahitani na gavana akarega kuheo mbeca ndenda kwirira andu a Mwangi na ni makoretwo makiona uria ndireka ni ndi foundation yakwa itagwo Reverend Waihenya Foundation last week he muiritu na turathi kumuthika umuthi aragire kana na ngai amuhurukie wega agia kana aragera biro ya 700,000 kuria Kenyatta Hospital andu ao mararemwo ni kurihira biro iyo twacaria uteithio na ni gucokeria ngatho aicimu aitu na andu a matura ni maratuteithiririe no ni hakwa kiumbe ri na foundation yakwa ri na arata itu ri ni turahotire kuraise makiria ma 200,000 kuma na nja na kuma kuri arata ndina mwana wa kuri itura ria Mboka Mwangi mwana ucio ndeteirwo akienda kuiita thukuru icoketwo agatigwo mucii na agetwo cukuru wa Muhuhu High School mwana ucio akaremwo ni guthie thukuru na mamu agakorwo ringi mutwe ni murwaru marimu wa meciria through the Reverend Waihenya Foundation ndacaririe resources kuma kundu kungi na kuri arata na tukihota kumcereria makiri ma 250 na ngimutwara thiini wa Muhuhu High School na ngimurera miaka 4 ku thukuru icio ni rathoma koguo kiuri kiwanjuria ri hari andu mafiragira ni riri ni gukorwo ati we wathurwo ri nduri kundu kungi ngihota gucaria resources tia kamushara gaku na mbeca iria county iraheana koguo mushara waku wacererwo andu aku matiguthoma
county yarega kuheana mbeca andu aku matiguthoma nie ta reverend wa ihenya ndina network ya arata if at all andu ake a Mwangi ward no mahe mweke ni guthondeka mieke mingi ya gusource fund gwitu turithomithagia ciana citu na tuka make sure ni kwage na transition njiganu ya gutwara ciana citu ciothe ma secondary cia class 8 gucaria mbeca na nja ndona funding gucaria kuri arata ati mbia cia county igiuka irie korwo ithu already twibagite na tukathi na mbere and already you have seen that we have started. Wow. Na muko muthai yes ni haguthia mugacenjia muingira kuria niki githia na mbere reke njuge atiriri andu ara macenjagia ri thamiri ciao itikoragwo cie muoyo njokere yo ringi he ikigongona nafasi kimwaririria na ndakuriria hindi ingi atiriri mutumia ndangioka haria ati arenda basari wi muhunjia akuririria ati ni basari uge ndukumuhe kana urege kumuhe otoguo reverend yuga kana Benson yuga auga atiriri turabatara network tiga gwetagirira ati o hindi ya gavana kaheana ati bia cia basari niguo uraheana kuma kambuni-inĩ macio ma freshary ndina right ya kumatwarira ciana ithano ndimere aya thomithiria kambuni iria ciekuo ri gukorwo na network ati no munyitane na andu angi maguteithiririe o wetereire bia cia county government ciume ni tondu kindu kiria kirabatarania for now no network andu aitu marabatara network na information tariu ri gwitu tene ni kurari na thina umwe hindi thigari royo hindi jesi royo hindi NYS maroyo urakoraga andu ingi ni hindi riu marauga ati marenda ni marenda na hindi yo ni kuoyanirwo andu acio marabatara information andu acio marabatara omere ni kuku opportunity cia thirikari cire na ni undu wondu ucio ri ni komothai mungi kahe kamweke komothai ndimegayanite maita matatu twina pa komothai central komothai na roa komothai o itura ningakorwo na office ithatu ni tondu MCA utangicenjia MCA andikaga andu atatu oguo turiga kugerera network ri nikahota gwetha resources ingi nyongerere andu akwa wira nigetha office igakoragwo na andu eri nigetha ukorwo ni andu agate iguru na kibicoi thuitana nginduri mugatiga kwambataga kigumo mugateithagirio mwiku ningokaga kuu mashinani kuu muri nigetha tukariria maundu maria mathina maria mwinamo andu agathugunaga thiro-ini githima na githioro na inyu ni mugakorwo na office yanyu ni inyu mukanjira haria mukwenda tuige office nigetha muthenya uria ndiroka ri ngokaga ngamuonagira kuu muri kuu area yo ukira kumaga kundu kuraihu mugokaga thiini wa kigumo njuge manifesto ya komothai iraumana na inyui tondu thina uria wi gathugu tiguo wi tariu muthi rucini ri tukirire muno na ni hurirwo thimu nyingi muno gwitu security komothai security ti njega na no hoye Matian wi haria uri urore muno area etagwo komothai thiini wa githunguri ni tondu tariu umuthi kwina uici muno andu maroka magatua nyumba makaiya umuthi uyu kundu gwetagwo gathiro-ini na kirura kwi micii itatu itwirwo nigukoretwo kwina uici in fact riu ira andu ni maramakaga muno tani ndiramakite ndaigua thitima itiracoka hindi acirorite tondu nginya ngeta ni uraguthwo niki ni tondu wa riri ni turabatara kuhe andu aitu mawira kumahe opportunity cia mawira na inyu security team ni murutite wira wega muno no nyende muongongerere nigetha itura ritu ria komothai rikore na thayo andu marute wira mari na thayo na nigetha tukurie komothai turi hamwe ithuothe ni mucokeri gatho ni gwitikira guka tunariki gicokereria tondu wa bata muno gwenda kugweta andu aria me matura ma mutati kwina bohoro ya mai twajirwo hau ni turoria gavana na aria matutanagia wira nao matura macio matiri na mai no twina bohoro ikarite miaka iri hau uguo ko bohoro ya mai yahingurirwo mai macio no matherere uguo mathie nembu mahutie matura macio marigiceirie macoke mwena wa kiga koguo mai macio mahingurirwo ma bohoro iyo maria twina mo ma miferethi nao mai macio maroka on and off mai macio ni mahingurirwo aria matongoria meite-ini kwina kabara ke haria kahunyu wa handu koguo handu etagwo mucangara
nigathondekwo bridge yo ina hau uguo nigetha mundu urathera muteti wa kahunyu ndacewe thondekwo nigetha mundu ucio agathie kundu gwitagwo kia Mwangi wega na agathie wega kwina kabarabara kangi ka muti mumu wathi haria Mboga ukiringa barabara yo ithondekwo bridge wega nigetha yume haria Karembu mundu Mboga atie gucokaga ati aracoka kia Mwangi agithie Gatundu andu aria a itura riu ria muti mumu kwina ciana irathoma thukuru ya Ikuma nituroria thirikari aria mekuo tha ici macaririo gacira kega gakuringa hari Ikuma nigetha ciana citu cigie na mithire ya raini uthie thukuru niguo yes nakakira mbono niguitikira guka na ngamwita mugetikira guka nitukugeririe muingi tugakimahe umenyo ya muhana ho tumathomithagiria no makimenyeka maundu maria makirikuo na uma wa maundu uria ukiriho kirekire o mundu ndimuhe sekondi 10 ndona mathaa makwa ni mathirire o mundu sekondi 10 itha ukiuga kwa heri na ukithia andu eria tutubaitira o sekondi 10 ni njugi atiriri ndacokia ngatho muno especially ne Gikuyu TV guku ni mucie guku ni mucie wotu ginotana njugi atiriri andu akomothai thengio muno wira mukoretwo mukeni support na ngwenda gukiria theia reke ngwire siasa ni njuru na tungatiri already gandu methamiri imwe ni ega ni ndiroragitwo ndi muoyo mundu akaruta mbica ya Dinko ni ndo mukomothai na akauga rest in peace akaruta nginya gabisa gako na agaikia social media andu akomothai ndikuite ni ndi muoyo na we urekite ugo tondu njui ni mbia urahetwo thie ndirakurekeire kuma ngoro-ini yakwa ona mbere ya kigongona nyiri ngurekeire undu ucio ungi naguo ni ngwenda gutuma pole nyingi muno cia mutumia witagwo wa Joyce kana soso wa Thang'wa na niturathi kumuhurukia umuthi thini wa kanitha wa PCA Kigumo nikuo ibada gukorwo na ni ngukorwo ngithie kuo nitukunyitanira na andu itura riu ritu yoke ndumera birabi ciakwa kwi Muse Thiongo kwa bari ya Thiongo uria uratutigire na kene wa itura riakwa ria Kiningoia onake pole muno juge theki muno andu akomothai geithie kiama tukona kio gitagwo United Steward Deacons Forum ndimure ni theki muno ni ku support deacon wanyu joke geithie boys kinyozi etagwo Kimu mwene kinyothi kiu geithie kinyothi ungi wetagwo Karano ucio niwe unyenjaga kuria Kigumo kambi juge Ngai amurathime na mwende muno na nitwacokia ngatho barikweni sana na nida cokia ngatho ni ngwenda gucokeria ikari othe akia Mwangi ward na makiria family yakwa na kanitha wa Deliverance Church Pastors Fellowship akia Mwangi ward othe Bishop Mohea Pastor Gerald ndamwiri nyothe dute rabirabi ciaku cia macakaya gwi family ya Esther Wanjiku wa Kang'ethe ni ahurukite na wa haria gatwikira aturagetagwo Shau tukamuthika muthenya wa Friday kuga yahurukie muoyo wake o hau he mutumia ukuite mwetaga nyina wa Shiku wa muthuri wetagwo Ndungu ona family yo Ngai amurathime amumbiri na mwike wega ndauma haha ndirathi kundu gwetagwo Kahunyu kwina mathiko ma mutumia ucio kugaga wetagwo Miri wa Mwaura wa Mathu koguo niko turathi Ngai amwike wega tucamanie kuu na Ngai amurathime niguo okuru wothe mugukorwo mugithie ri tigere ni mwamageithia na mahere warugama handu ni gutuma andu akwa na warugama handu kwaria utigirira wamera ni mageithio ni Kamau wa Mwangi goku Gikuyu TV na gimucukiri ngatho ni guka na ri giheane pole gwi family ya DJ Leon kuko matigitwo ni umwe wao na tugakorwo tukimuhurukia muthenya wa ruciu kuria mwena wa Nyeri kimuria muthina mbere na gukiumiriria maine mamre tunigege Kamau wa Mwangi tabara ima Gikuyu Ruciini Ngai akwende na akurathime tindia wega Gikuyu TV.